Nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime gũkũ gwitũ no mbura ndiĩ kwanyu gũgĩtariĩ atĩa, no nĩ matanya maitũ atĩ kwĩna thayũ thayũ thayũ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inooro TV. Njĩtagwo Michael Njenga, njamba ya wĩra. Niĩ ndirĩ na ũru. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ rwega. Niĩ ndakorana na traffic nja ya mũrango ithaa na nuthu njikarĩte o traffic-inĩ. No niĩ no ndĩrakena tondũ rĩrĩ, ngoragwo ndĩ harĩa ciana cia Isiraeli cierirwo ithiũrũrũkange. Mĩaka ĩrĩa mĩrongo ĩna. Niĩ ndona Sonko tahetia mũno nĩ kweheria. Well, nĩ njũĩ nĩ mũndũ ũmwĩrire eherie tondũ ũngĩkahutia middle class na itonga ũcio ti watho. Rĩu ta mbara ya 2007 nĩ tondũ mbara nĩ yonekire nĩ gũkinya kũrĩa itonga irĩ. Nĩ ũĩ ũguo? Nĩkĩo gwatuĩkire Kĩo yakinyire. Rĩu rĩ haha mũingĩ no ũkene no ti inyuĩ ti thuraku ti kũu tondũ tũgĩcemania nawe ira ũtukũ kera town kũrahana gũkũ. Kũraiyũrĩte ki. Rĩu nginya arĩa manyuaga njohi nginya mũndũ ũkwendaga gũthiĩ kawa rĩ nĩ ũĩ gũkĩgama. Nĩ ũĩ gũkĩgama. Rĩu ndũthiĩ. Nĩ ũikare o hau. Ũikare hau. Jamu-inĩ ĩyo. Ona ũrĩ na indo ihana atĩa tondũ ũgũgĩthiĩ kũ. Rĩu ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩtũmire ũhoro ũcio ũtuĩke suspended. Andũ nĩ mahũrĩire mũno, marakarĩte mũno, one marakenire mũno nĩ ũndũ wa topic itũ ya ira ya ciana. Hena mũthuri wahũrĩra njĩra mwana wake ararĩ na 432. Aretirwo Kapsabet Boys. Na ndetĩtie. Na ndandĩkĩte nĩkuo ũrenda gũthiĩ. Ũngĩ mũndũ wĩ Nyĩrĩ agetia cukuru ta Gadu Girls kana Kenya High agetwo Kisii Girls. Kũndũ ona atoĩ. You know, it's a joke. Tondũ ũrageria onakorwo athuri a nĩ njũĩ marĩa ho tũkĩambĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo system yothe ya thirikari yathiĩte kũrũgamĩrĩra ciana itikaiye rĩ, then why don't you reward merit? Rĩu ũkera ciana 2019 ciwaka handi nĩguo cioneke. Ti gũkorwo na reason. Because a joke. Ciana ciothe ciarĩ igĩ makiri 400 gũthiĩ na igũrũ. Ciarĩ iheo ira, it doesn't matter. Nationals. Kana ciarĩ igana reke ithiĩ kũrĩa irahoete. Rĩu kwĩna imwe irahoete national, ta rĩu hena mwanake ngweragwo arĩ na 426. Etirwo anga extra county. Rĩu tiga national. Na ũngĩ, araugĩte arenda gũthiĩ Alliance Girls. Aretirwo Kathiani. Kathiani. Akarigwo atĩrĩrĩ, nena 426. 426. Aretwo Kathiani. Haha rĩ, hena kĩũria mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, kũiya rĩ na kwaga kũ reward merit nĩ kĩ kĩega? Tondũ ũrĩa kuona ciana rĩ, there is no need of working hard tondũ merit will not be rewarded. Na ndanakwĩra gũkũ bũrũri ũyũ merit ndĩriwardagwo. Mwĩki wega ndaririkanagwo no nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio wa mathukuru. Nĩ kĩrĩro kĩnene mũno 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 kĩrauma kũrĩ aciari arĩa maroria ciana ciao igathoma ikerutanĩria igeka wega makandĩka makauga nĩ mekwenda gũthiĩ thukuru na arĩkia, na nĩkĩo kĩratũma athome na kĩo ũguo nĩguo athiĩ thukuru ĩyo atũire erirĩirie, agacoka atua gwĩtwo agetwo kũndũ ona maracaria na Google Map makaga. Nĩ maricall wetha kana nĩ megwĩtĩkĩra ciana ti ciao nĩ cia aciari. Tondũ waga gũtũma mwana athiĩ kũrĩa arendaga na nĩ arĩ qualified, kĩrĩa weka warehe conflict gatagatĩ-inĩ ka mwana na mũciari. Na mũciari. We nawe wĩyeherie. Nĩ tũingĩre Wĩte ciana. mwana athiĩ Lamu. Rĩu na arĩ Nairobi. Lamu Boys. Atĩ Lamu, ũrĩ wamĩigua we, ũrĩ wamĩigua? Atĩ hai, get, bwana Garbatula. Garbatula Boys High School. Mũthenya wa ũmũthĩ Tũingĩre twenda ciana kwaria Nairobi. ũhoro wĩgiĩ nyamũ ĩtagwo Nairobi na ũhoro wĩgiĩ transport, na twĩna athuri mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩtango kĩrĩa kĩrarĩ kuo mũthenya wa ira kĩrehetwo nĩ ũtongoria wa Nairobi, na twĩna ateti haha. Councillor Peter Kamau Nyutu atĩ warĩ councillor mĩaka 50. Miaka 25. Ĩno Nairobi ĩno. Nairobi ĩno. City Father. City Fathers. Ndũĩ tũhe brodi ĩnjie gĩtiga. Itithiraga Nairobi. Nairobi nĩ Kaĩ Nairobi ĩrĩ nene atĩa? Tũtakĩgaĩte nginya ya Ngurubu. Ngurubu tingaya ĩrĩ oho. Nĩ gũtemwo. Koguo Nairobi no nene. To kwa we marenda gũthiĩ gũtema hau. Anyway, karibu sana Councillor Peter Kamau Nyutu atĩ urutite wĩra na mamea 5 Nairobi. So wewe institutional memory ya Nairobi. Kabisa. Karibu sana geithia erori ya Kimuri muthenya wa ũmũthĩ. Ndamũgeithia mũno eroreri a Kimuri na twĩ gũkũ nĩgetha tũmũhe ũhoro wa Nairobi. Karibu. Asante. Karibu karibu. Asante. Ningĩ twĩna Benson Mwenda ndamuona rita rĩa mbere ndeũragia mũndũ ũyũ nĩ aragia Gĩkũyũ. Ĩ kiugo Mwenda. Benson Mwenda nĩwe mũikarĩri gĩtĩ the national mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri wa Matatu Transport Vehicles Association. Karibu sana. Thank you mũno bwana Njenga Karibu. na njamba ya wĩra na mũthuri ũyũ nĩ wakĩiguo nĩ wa kahinda ga tene. Etagwo City Mayor, the City Mayor. father. City Father. Mĩaka 25. Nĩo matũigĩire Nairobi ũguo tũke Quarter tũmĩkore tondũ tũtingĩkakĩmĩkora tiga nĩo makĩmĩigire rĩ ona ithuĩ tũtingĩ chairman witũ tũtingĩkĩ Nairobi ya kĩroko tũkĩrũgamĩrĩire. Ĩĩ thank you mũno na ngĩgeithie eroreri othe a Kimuri. Ĩĩ na njaragia Gĩkũyũ biũ. No igari rĩu ngari ciĩ Nairobi. Ngari Nairobi ũtigareke ngwĩre. Aya ndĩri tu gũtirĩ thĩna wonekete ta ũmũthĩ. Ndũngĩhota kuga kĩũndũ kĩroko. Andũ aingĩ makoragwo mokĩrĩte na magathiĩ na ngari. Mangĩroigĩte a breaking news ya hwaĩ andũ matige ngari. Ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda gũkwĩra njamu ĩhana ta ya ira. Ndageria gũcenjia barabara 3 kuma Donholm. Na ciothe ũrathiĩ ũgakora barabara kũnyitanĩte kũnyitanĩte kũnyitanĩte. Ndahũrĩra andũ angĩ manjĩra chairman gũkũ nĩ kubaya. Na reke ngĩkwĩre nĩ Ngai mwega tondũ korwo kwaira mbura ĩrĩa ĩro ũmũthĩ na andũ mathĩna marĩa maronaga ira nĩ ndiũĩ Nairobi ona kũngĩkĩka atĩa. Tondũ already damage ĩkuo tũtingĩhe nĩ tũtuge kwĩna damage kwĩ mũndũ ũrathiaga kiriniki ira ndanathiĩ kwĩ mũndũ mũtumia ũrathiaga rĩngĩ kũhũrwo gũcinwo cancer maũndũ maingĩ mathiĩte Kũrĩ andũ makuĩte mũno. kũrĩ andũ Nĩ ũndũ wa mbura. andũ makaiyo. Ona niĩ korwo nĩ ndĩrorio niĩ ndĩroigaga niĩ ngiuga governor nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ apologize kwĩ Kenyans. Ahoya apology nĩ mathĩna marĩa tondũ korwo nĩ mabũrũri mangĩ ma na nja ũyũ nĩ ũndũ ona ũngĩtũma ũte gĩtĩ gĩaku. Araugĩte ataneka ũguo nĩ mararĩtie na mũthamaki wa bũrũri. Mũtongoria wa bũrũri. Atĩrĩrĩ Nĩwe aroigĩte. Nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩ advise mũtongoria wa bũrũri amwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndiakĩte stage cia kũigana. Mũndũ ũcio arĩ matatũ-inĩ. Arĩ kana o arĩ nginya rĩu? Rĩu ndigwĩciria. Arĩ kuo. Arĩ kuo. Na ngwĩciria nĩoĩ wega mũno tondũ nĩ ngũririkana hĩndĩ ya mĩcuki nĩwe watongoretie andũ tũthiĩ igoti-inĩ tũkĩbinga gũthiĩ Mũthurwa weingĩre tũingĩre taũni. Koguo nĩoĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ kũngĩũka stage itakĩtwo stage iria ciagĩrĩire. Ũrĩa kwa ngari icio itingĩrahota. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũramakirie mũno ndũngĩhota kũruta ngari ya 20K ũmĩige ngara. Na mũtumia ũcio rĩngĩ nĩ mũtumia mũkũrũ woka na arendwo athike na ngobu ũige ngari yake na ngobu kake na gũkũ kĩrĩa. Koguo governor agĩrĩire kũ apologize. Kũ apologize na bũrũri. No ndĩrageria ona kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩguo Michael atũtongorie rĩ. Nũ ũtaronete thĩna ũrĩa ũrarĩ kuo TV-inĩ? Ĩ atĩ gũtuĩke atĩ kĩgwatio kĩa atĩ thĩna ũcio ndũna address-o. Ĩ Michael ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũratirĩte. Tiko ndakiuga kũragĩrĩire ndagĩrĩirwo nĩ gweterera kĩroko kĩa ũmũthĩ. Agĩrĩirwo no kuma rũcinĩ nginya thaa 8 indication nĩ ĩragĩrĩirwo nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ maũndũ nĩ mathiĩ ũru maũndũ ti mega na ira tũgereti gũtinda maũndũ macio nĩmo marĩa tũratindire tũkĩrombe ira. Na ira thaa 8 tũrahũpaga na tũkĩruta conference thaa 8 thaa 9 nĩ egũkorwo areleasĩte ige. Kwĩna kanyamũ mũrutĩte nĩguo mwĩtĩkĩrio gũtonya? Ĩhĩ. Tũrarũagĩra mũingĩ tondũ Rĩu ũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa andũ aya? Ndĩrenda gũtua atĩ Ũkorwo njamba, nĩ warutire ndĩrenda mũkerenyo. gũkwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu gaka Njenga nĩ kĩndũ kahinda kararĩ kega mũno. Tuonie mũingĩ tũtikorwo ithuĩ na mũingĩ tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Tondũ ndũngĩhota kũruta wĩra ũgũrĩte ngari ya mbeca nyingĩ ũtarĩ na mũingĩ. Koguo mũndũ ũrĩa waku wa mbere wa bata mũno nĩ mũingĩ. Ira tũrahũranaga atĩ korwo nĩ ithuĩ tũrerĩtwo tũkinye harĩa tũngĩrakĩrĩ comfortable tũmaige hau. No ira tũraregire tũrarehe thĩna tondũ mũndũ ũcio wona irio ndangĩhota kũingĩra ngari hwaĩ-inĩ. Mũndũ ũcio angĩthecwo ndangĩhota. Mũtumia mũkũrũ ũngĩrathire ma stage-inĩ tondũ tũramathiũrũrũkire nĩguo ũngĩiguĩra andũ tha. Andũ arĩa aitũ makoragwo na wathe acio nĩo mararĩ na thĩna ũrĩa ũngĩ ũtarĩ wona. Kĩcaraca kĩhana ũũ Kũrĩ angĩ nao maramahingĩrĩria nacio ibeti na gũkũ andũ no mararĩra. Yani kĩratuĩka atĩ maiko taũni rĩ gũtirĩ na kanyoi. Tareke tuone ũrĩa kũrahanaga Nairobi mũthenya wa ira rĩrĩ matatũ ciatuĩka citikaingĩre thĩinĩ wa CBD. Tuone ũrĩa kũrahanaga. Muciĩ munene wa Nairobi muthenya wa Jumatatu mathaa ma thaa inya kũrakoragwo kũrĩ na mũhatĩkano mũnene wa ngari o hamwe na andũ magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya. No ũmũthĩ barabara-inĩ ta ĩno ya Ronald Ngala ĩrĩa ĩkoragwo na ngari itiganĩte ta cia gũthiĩ Murang'a, Gĩthũngũri o hamwe na Gĩthũrai ĩkũihũrĩte andũ maimĩte kũndũ gũtiganĩte kũrĩa mekũigĩirwo nĩ ngari. Ceceni itiganĩte ikũrũgamĩrĩirwo nĩ thigari cia kanjũ ya Nairobi o hamwe na maabitha a ũgitĩri gũtigĩrĩra ngari itinaingĩra taũni. Nao ene ngari moima na ihinda iritũ magĩkua ibaũ cia ngari kuma kũrĩa stage ciao irarĩ nginyagia mũrĩmo wa Ngara kũrĩa marakuĩra kwa ihinda rĩrĩ. Ta rĩu haha he ciana itũmirwo na ngari yakwa kuma obici kuma Embu nĩ ndigirwo kũrĩa kũruta nyina twahũranĩra thimũ tondũ gũkũ Ngara ona tũtikũĩ wega. Athii thengia wao gũtukanĩrwo magĩetha kũrĩa ngari ciao irĩkuagĩra maratara mĩnoga na gĩthagathago. Ti magana no nĩ makiri ma Akenya arĩa mambĩrĩirie kũigua ruo rwa kĩrĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩrauga nĩ kũgeria gũtheria gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Kwanza ithuĩ tũtarĩ nginya na ngari, ngari ya personal nĩ yagagĩrĩire kwaga kũingĩra taũni, no ngari cingĩ cia abiria nĩcio ibatiĩ gũkorwo ikĩingĩra taũni tondũ personal no mũndũ wa personal no apaki ngari yake gwake mũciĩ oke na matatũ tani mũndũ ũtarĩ na ngari. Kuma homeland nginya haha ndoka hakuhĩ na mathaa merĩ hingicanĩte biũ tondũ rĩrĩ ingĩhingũrire wĩra thaa igĩrĩ rĩu tawa thaa igĩrĩ ndĩrathiĩ kũhingũra wĩra. Na rĩu ndiramenya nginya ngari cia gũthiĩ Naroko ciĩkũ tondũ tuoyagĩra ngari cia gũthiĩ Naroko haha Nyamakĩma. Na gũcoka gũkua na mũgongo marigũ mahihinyane, gũcoka gũkua na turori indo ithũke, rĩu ona ndinathiĩ wĩra ũmũthĩ nĩ kũrugwo ngũthiĩ atĩa kana gũgũtuĩka atĩa. Nyina wa Njoroge kũringana na ũgima wake wa mwĩrĩ arauga ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ magũrũ handũ haraya no kũringana na watho ũyũ mwerũ ekorire agĩthiĩ thabarĩ ndaya gũkinya harĩa arutagĩra wĩra. Thaa ici kũrĩa tũraigĩrwo nĩ ngari kwĩna andũ matangĩhota kuma kũu makinye mathiĩ nginya kũrĩa mararutĩra biacara ciao. Koguo ithuĩ andũ arĩa twĩna mawathe na wananchi nĩ tũrakorwo tũkĩumia mũno koguo nĩ ingĩhoya tũrorwo. Rĩrĩa rĩngĩ nyumaga mwĩki ngakinya taũni BS thaa ici ndaigĩrwo Karioko rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ tũgũcaba ũ nginya rĩ. Mwena wa Ngara kũmwe gwa kũrĩa ngari irauma mĩena ya Thika irakinya ndaraca ya gũkĩra na magũrũ ndĩkuonanagwo andũ makĩgeria kwĩhatĩrĩria na arĩ makinya harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkuĩrwo. O enyewe thirikari no ĩraingata mũndũ mũrĩmi mũnini nĩguo ngari yake ĩyo ĩingĩre Nairobi yone parking na gũtirĩ hĩndĩ ngari ya matatũ ĩkĩra parking personal no ĩkĩra. Maino thirikari nĩ ta ĩra support mũndũ wĩna kĩndũ mũhuko mũndũ wĩna gakari gake no mũthĩni wa kawaida ndarateithĩka thirikari-inĩ ĩno. Kũringana na ene matatũ mũbango ũyũ wa kũmeheria gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi nĩ thĩna mũnenanene gũkĩra ũrĩa marageria kũhũrana naguo. Mbere tũrakuagĩra Nyamakĩma no rĩu ũmũthĩ ithuĩ twĩ confusion tondũ tũtiramenya kũrĩa tũrakuanĩra tondũ harĩa tuonetio arĩa matuonetie harĩa tũrĩkuagĩra rĩu tiho tũrakuĩra. Rĩu wĩra witũ nĩ gũtinda tũkĩũrũra mũndũ akorwo nĩ paso ũgethera ũkahũrĩrwo thimũ nĩ customer waku ũgathiĩ kũmwetha. Ona kũrĩa merĩirwo maigage ngari ciao marauga ona makĩendaga kũrũmĩrĩra watho gũtingĩhotekeka. Ngari cia Kenya mpya twĩna Joy Kenya twĩna ngari wa makĩria 150 na wanyita i na ngari ĩrĩa harĩa space tũhetwo ĩraiganĩra ngari igĩrĩ. Tũrahinyanĩra kũrĩa kĩanda o mũndũ one harĩa egũkuĩra ta rĩu kuma kĩroko thaa ici tũkoragwo tũtwarĩte ngari 10 rĩu tũtwarĩte ngari ĩmwe tu. Twakora ngari nginya harĩa tũkuagĩra ciho no twacoka kũigua atĩ ithuĩ irima rĩa Gatũndũ rĩna gũkũ rũgongo no twĩre thirikari ĩtĩkĩre tu athii aitũ othe matirarĩ na ndagĩka ya kwĩrwo harĩa tũrathamĩra metĩkĩre twambe tũkuĩre haha. Mũingĩ ũrehoka mateta mao nĩ makinyĩire atongoria arĩa mathondekete watho ũyũ o magĩcũranagia ũrĩa marĩrokaga wĩra thikũ ciũkĩte. Rĩu koguo thirikari matwĩcirie mũno mecirie Wanjikũ mũno mecirie mũrĩmi mũnini tondũ tũtiamathuraga matũnyamarie twamathuraga matũtetere na matũteithie. Kwĩ mũndũ ũtangĩhota gũkorwo akĩona mbia cia taxi ona kana cia gũkuo nĩ nduthi tondũ gwa thaa ici biacara ĩrĩa tũraruta ta yakwa rĩngĩ baida nguona 200 na ndĩna ciana nĩ irenda kũrĩa na nyũmba nĩ kũrĩhwo ĩrarĩhwo. Ndĩkarore sheria ona sheria rĩ ĩtungĩtwo nĩ andũ Koguo na akorwo nĩ sheria rĩ, marorage sheria matika Wanjikũ wa kawaida rĩ atige kumia, tondũ thĩna wothe rĩ nĩ ithuĩ tũrakua mũrigo wothe. Ikinya rĩa thirikari ya kaunti ya Nairobi kũgiria matatũ kũingĩra thĩinĩ wa taũni rĩatindia aikari na mateta na kĩgagayo, makiuga atĩ ikinya rĩrĩ rĩrateithia o gĩcunjĩ kĩnini tu kĩa Akenya, no arĩa aingĩ nĩ arĩa matinda na kĩgirĩko. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Ngara kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Ngatho nyingĩ mũno Gathoni Wanjihia, twacokia ngatho mũno mũno mũno. Ũguo nĩguo kũrahanaga mũthenya wa ira, na twanjĩrĩrie mwenda atĩ kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ kĩha kũratuĩka wa mbere, inyuĩ mwaheo kanya mũingĩrie matatũ cianyu CBD thĩinĩ wa taũni, na inyuĩ mũga cause chaos, na inyuĩ mũroka mũkahũra jam, mũgekĩra atĩa Nairobi gũtiraingĩrĩka. Haya, gwacoka gwatuĩka nyingĩ mweherio mweheherio, gwatuĩka nyingĩ nĩ vava njũru. Kĩhumo kĩa ũhoro ũyũ kĩrauma ha? Kĩhumo gĩa thĩna ũyũ wothe rĩ, mbona kĩanjĩrĩire na atongoria arĩa marĩ kuo mbere. City Father. City Father. Ũmũthĩ gũtirĩ stage. Tiga stage ĩrĩa ĩ harĩa bus station. Ũnjĩre stage ĩngĩ ĩ Nairobi ng'ima. Gũtirĩ. Gũgĩcoka thirikari ĩkĩaga planning. Matatũ igũragwo o mũthenya o mũthenya o mũthenya, no gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkaga akoya data. Akoiga atĩrĩrĩ, twĩna mbathi cigana mwaka ũyũ na twĩna ma stage maigana. Biacara ĩno hĩndĩ ĩrĩa yatuĩkire nĩ mũndũ wothe arute biacara, koguo ndũngĩhota kũgirĩrĩria andũ magũre ngari. Ngari cia nja cia Nairobi ta ũrĩa waigua rĩ hau makiuga, kũrĩ iria itũraga tirumu, atĩ ona kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire na Nairobi ĩno ĩtũraga, ngari ya mbere ũngĩenda gũthiĩ Nyĩrĩ nĩ ũĩ wĩ kũrĩa kũrĩ ũkwĩrwo ũthiĩ tirumu. Ngari ya gũthiĩ Narok nĩ ũĩkaine ĩkoragwo Nyamakĩma. Ũngĩenda gũthiĩ Rũgũrũ ũkwĩrwo atĩ thiĩ Masako. No na tondũ kũu guothe gwathiĩ gũtirĩ stage, cigagwo kando-inĩ ya barabara. Rĩu ngari irayũkire cikĩingĩhaga ikĩingĩhaga ikĩingĩhaga, nayo taũni ĩgĩcokanagĩrĩria ĩgĩcokanagĩrĩria ĩgĩcokanagĩrĩria. Na andũ aya na ithuĩ tũragũra ngari mũno. Rĩu gũkorwo matatũ, ũngĩrora matatũ itikinyĩte 10% gũkĩra personal car. No nacio wathiĩ thĩinĩ wa Nairobi rĩ, kũrĩa kũigagwo ngari ĩikarĩte ũũ tene rĩ, ĩigagwo ĩikarĩte ũũ. Parking cigagwo ciikarĩte ũũ, handũ ha kũigwo ĩikarĩte ũũ. Rĩu barabara ĩkĩhana ta ya Kundera. Ngari nacio iria ciokire ndagĩka ĩno rĩ, ũmenye no tũrathiĩ tũgĩkũraga. Na o ũrĩa bũrũri ũrathiĩ ũgĩkũraga rĩ, noguo nacio ngari irakwo injarie na inene na ngari igakĩingĩha. Rĩu andũ makĩnyita parking iria ciarĩ barabara-inĩ, ngari nacio ikĩingĩha, marima makĩanjia kwendio nĩ kanjũ. Rĩu kanjũ ĩnyitaga ĩgathiĩ ĩgakwĩra nĩ ũkwenda irima ĩ, ũrenda gũthiĩ kũ? Nĩ twahingũra irima rĩa gũthiĩ Taita Taveta. Ĩkarora mabu-inĩ ĩkona Taita Taveta harĩa he tũ-taxi twathirire tũkoragwo harĩa Tom Mboya. Magathiĩ Tom Mboya. Ũgathimĩrwo na makinya 1 2 3, mũkerwo kuma haha nginya haha rĩ nĩho hanyu. No tondũ watigwo waheo marũa ma hau 1 2 3 rĩ, ndũnoria atĩrĩrĩ, na mũigana ngari cigana gũkũ kũrĩ kuwa ngari cigana. No makinya watarĩrwo. No makinya watarĩrwo. Atĩ mautaga 300,000 mbeca kũheo irima. Wakinyĩrwo makinya. Wakinyĩrwo makinya. City Hall Ona atĩrĩrĩ, City Hall rĩ, wathiĩ wakinyĩrwo makinya ũkĩrĩ procedure ũgĩthiĩ nĩguo ũkĩgerere nĩguo makinya macio monekane. No ndũnorio nĩ ngari cigana. Aca ndũnorio ngari nĩ cigana. Watigwo nawe watigwo rĩ, nĩguo kĩrĩa makinya ma maku meke atĩ na wone baida hau rĩ, nawe ũgathiĩ ũkarehe ngari nyingĩ. Rĩu agĩkorwo o ũrĩa ũrathiĩ ũgĩtindĩkaga rĩ, nake ũrĩa ũngĩ ũrathiĩ agĩtindĩkaga rĩ, ngari ikaga gwa kũiganĩra. Na tondũ ĩno ĩ irima na ĩno ĩngĩ haha rĩ, ĩno ĩkahana ta ĩrũgamĩte ĩ irima na ĩngĩ ĩrũgamĩte handũ harĩkũ. Rĩu nĩ yagĩa na double parking. Double parking ĩno tondũ nĩ mũrĩhĩte ta mũrĩhĩte haha rĩ, nayo kanjũ rĩ, mũico wa mweri ĩkamwĩra atĩrĩrĩ, no nginya ũrĩhe county government. Ndũgadireci o harĩa ũrĩa ũrũgamĩte ũkĩingĩra ngari o yothe. Ngari ĩno ona nene ĩrĩhaga 7,250 mweri kana mwaka. Mweri. Koguo county government nĩ ĩrateithĩka mũno nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kuoya revenue ĩrĩa ĩronekana ĩtarĩ na kuoya plan atĩrĩrĩ, andũ aya tũkũmaiga kũ. Ngari ici nĩ cigana so far, ĩ tondũ mena data ya mbeca iria marakĩrĩhwo nĩ ngari icio ciothe. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marehe thĩna rĩ, nĩguo woneke nĩ ũraruta wĩra rĩ, ũgoka ũkarũgama rĩmwe, tondũ ũngĩenda Kenya ĩno, ũngĩenda kuona mũndũ wothe bũrũri ũyũ nĩguo amenyeke nĩ araruta wĩra, ĩka ũndũ ũconcernĩte na matatũ. Ũkĩre rũcinĩ uge hawa matatu wote, magari zote cinyitwo igĩtwarwo thĩiniĩ nĩ ciunĩte mawatho, ũtekwĩra mũndũ nĩ watho ũrĩkũ. No andũ no rita rĩrĩ nĩ tũrenda kinya itanariganĩrwo ho, nyambe njokerie andũ a media ngatho. Rita rĩrĩ Njenga mũtinahũra, mũranyitanĩire na andũ a matatũ biũ, na andũ a matatũ cogetie ngatho mũno, tondũ andũ a matatũ hũragwo kĩboko nginya kũrĩa tũtarĩ na mahĩtia. Ona ta rĩu ta gũkũ no tũngĩrahũragwo mahĩtia tũkerwo mate ngara andũ handũ ha kũmatwara, na nĩ maraigua me ũrĩtwo kinya haha. Ukamira hau City Father Mwenda arauga inyuĩ nĩ inyuĩ mũtabangire Nairobi, atĩ mĩaka 25 wauma mwatiga Nairobi ĩtarĩ bange. Rĩu bwana Njenga rĩ na bwana Ndiritu rĩ, wa mbere Nairobi rĩ yarĩ bange, tondu Nairobi rĩ andu a matanoka guciarĩrĩrwo rĩ, ĩ tondu nĩ guciarĩrĩrwo andu a maciarĩrĩirwo, twarĩ na mbathi cietagwo Kenya Bus na twarĩ na OTC Mũthubarĩ. Mũthubarĩ, na nyamũ icio nĩ ciabangĩirwo nginya ma stage. Wathi harĩa OTC aingĩraga kwayo na ikaiganĩra na igatwara andũ rũgũrũ, igatwara andũ kũrĩa kũngĩ. Arĩa angĩ nao metereire stage kũrĩa Kĩrũngiĩ, nĩwaririkana harĩ ga stage keho gatũra harĩa Kĩrũngiĩ getagwo Kĩrũngiĩ, tondũ gatiarĩ itĩ. Kanyamũ kau ndakuĩirwo ho 1969. Ndĩ mwana, twathiaga hau thaa 11 nĩgetha tuone kabathi ga gũthiĩ Moro. Haha Kĩrũngiĩ. Kĩrũngiĩ ngarũ tũkarũgama hau rĩu tũgagĩũka gwagĩũka gakĩtie matawa. 1969. Yes. Rĩu wakĩingĩra ũgacoka Naikuru karĩkinya thaa 6. Moro karĩkinya thaa 8. We. Nĩwanyita rũgano rũu? Rĩu Nairobi yabangĩirwo yarĩ hĩndĩ ĩyo mũthũngũ nĩ abangĩte ena Kenya Bus. Akoiga stage ya mbathi nĩ ĩno. Na mbathi ciothe iringĩraga. Iringĩra haha. Na yoima hau ĩrĩthiaga handũ hetagwo Hilton. Nĩho twĩhetaga Kenco. Ĩkarũgama ĩkoya andũ, ĩgacoka ĩgathiĩ GPU ĩkoya andũ, ĩgathiĩ Kenyatta, kũndũ kũu kwarĩ plant na njĩra ĩrĩa njega. Ithuĩ tuoka na ĩgacoka ĩgathondekerwo kũrĩa garage Isiri, nĩ waririkana. Isiri kwa mbathi. Rĩu ciatuĩka nĩ igũthondekwo igathiĩ kĩ? Isiri. Ongorwo nacio nĩ iria ingĩ OTC nacio igathiĩ industry ĩrĩa kwarĩ na kĩwanja kĩnene. Rĩu andũ a hĩndĩ ĩrĩa maciarĩrĩirwo rĩ, tondũ no tugire nĩ gũciarĩrĩrwo rĩ, rĩu thĩna ũkĩingĩra. Rĩu thĩna waingĩra nĩ atĩ nĩ mamba kũrĩa kwa OTC kwa Kenya Bus matingĩra, tondũ ti Kenya Bus. Wona rĩu kũrĩa kwa OTC matingĩra tondũ nĩ kĩ? Nĩ kwa OTC. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa nacio ciokire igĩthira rĩ, tũkĩra andũ aya atĩrĩrĩ, ta mwĩbangei nĩgetha mũingĩre kĩwanja kĩa OTC na mũingĩre kĩwanja gĩa Kenya Bus. Gĩa Kenya Bus. Gĩa Kenya Bus. Nĩgetha mũhote kwĩbanga na tũhote kũbanga ũrĩa, na hĩndĩ ĩyo country bus githĩ ndĩkĩrĩ ho. Kũrĩa tũgĩtaga Macago. Nakuo Macago rĩ gũthiage mbathi cia gũthiĩ rũgũrũ, cia gũthiĩ kũna, cia gũthiĩ kũna. O aya rĩ no mokire City Hall. City Hall nĩ kwarĩ na nyamũ ĩtagwo committee. Committee ĩyo yakoragwo na mũndũ wa traffic, ĩgakorwo na maofisa kuma kanjũ, kuma transport, othe magacemania. Makoiga ngari iria tũkũhe stage nĩ handũ hana. Koguo tũkũhe ĩno ya kaka. Ta rĩu nĩ twarĩmĩrie kwaria ũhoro wa ngari cia kaka. Cia gũthiĩ Gĩthũngũri. Mokaga tũkahĩtũkia. Ona ithuĩ tũtiahũcikaga kwanja. Nĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩgeka atĩa? Ĩgaikara thĩ. Ĩgaikara thĩ. Ĩgacira. Na ĩkona stage ĩyo kweria andũ acio nĩ megwĩka atĩa? Nĩ mekũingĩra. O andũ aya magoka na njĩra atĩrĩrĩ, ngari iria tũratwara harĩa rĩ, nĩ ngari 20. Ĩgakĩhĩtũkio ngari 20. Kumbe he ngari ingĩ mahithĩte na gũkũ 40. Stage ĩgeka atĩa? Ĩkaihũra ka. Ĩkaihũra na mũndũ ũmwe nake akoiga nĩwe chairman wa stage ĩyo. Akambĩrĩria kũrogota marupurupu. Chairman nĩatoka kana aratoka? Metagwo mahiũhiũ. Mahiũhiũ nĩambĩrĩria gwĩka atĩa? Ũrĩa na chairman nĩoimĩria kĩrĩa kama cire nake akeyũmba City Hall. Rĩu rĩ mũtihe irima. Akahoya nake rĩake. Nake akahoya rĩake. Rĩu kwanja nĩo marĩ ũru mũno gũcaria irima. He nyamũ tũheanaga cietagwo loading zone. Loading zone magoka makoiga nĩ tũrenda loading zone tondũ nduka ĩno nĩ tũrĩrehaga indo Na gucukia na gutwa korogocho ndå loading zone ukuheo ni undu woguo nigetha ndukahingice ngari ri ugoka ukaingiria o haku na ni urihinga handu hau ugirigeria ngari ingi iyo ni loading zone yaku. Loading zone mahoya riu ni mona kuria ni kwamba kuma hanini riu ni metia loading zone. Loading zone ri ni atuika stage ni mambiria gukuanira. Wanyita rugano ruu no akora kibao giki ni kera ikuru. Ta riu ungiuria muthuri uyu ndimurie ri Moro Line ri ituikanite maita maigana tukiambiria Moro Line etagwo Moro Line peke yake yumuthi uyu Moro Line Moro sijui nini ituikanite maita macio ikahuka kwahuka na ciothe no marima ireka atia iracaria nigetha ciamani nake ki one wa gatũ one wa gatũ one cia kuria one cia kuria riu ri the same na sako iria ingi ciothe ciarĩ ho ikiahũkana nginya Naroko na no marima irenda. Nĩwona rĩ rũgano rũu rĩu Nairobi nĩ yathũka Njenga kana ndĩnathũka nĩ mathũkia Nairobi kana matinathũkia kamĩtĩ ĩrĩa ĩkĩaga control ya ũhoro ũrĩkũ tondu riu guku riu mundu ni athire riu ni arugamirie haria ni athire ni ari kamiti ni ahurire kona riu ena marua riu ena marua ni mambirie kuma ona kamiti ino itekete atia itari ra itari racemania tondu riu ciamani kio ndu ena kio gĩa gũthiũrũrũka kũndũ kũrĩkũ nĩ ekũhota gũcina andũ nĩ ekũhota kũmanuva nĩgetha one marũa marĩkũ ciamani akĩona marũa githito ithima rĩu andũ othe magĩthondeka atĩ no nginyagia enda gũtonga no agĩire irima rĩa gũkuĩra ngari ambĩrĩria na ngari ĩmwe ĩrĩa agagĩta ici ingĩ nĩwe ciamani no nĩwe ciamani koguo irima rĩu rĩu ũyũ angĩũrio rĩu tũmũrie rĩ maciamani ma marima na ndagatũhithe atwĩre maciamani ma marima nĩ igana kana ona hiyo narĩ ona akambĩrĩria na irima ona akĩarĩ ciamani wa irima na akĩtwĩra atĩ ambĩrĩrie ũguo arĩ ciamani wa irima wanyita nginya ona ithuĩ rĩu twarĩ City Hall tũkĩambia kũria atĩrĩrĩ kaĩ ona ithuĩ tũtigĩcaria marima maya tondũ ithuĩ tũkĩrĩ na powers tondũ maciamani marima nĩ makĩgĩire mbeca rĩ ona ithuĩ tũtigĩcaria marima nwanyita tondu mbara ĩyo rĩu yambĩrĩria Njenga nĩyo yathũkirie nai rĩu gũgĩũka ningĩ tũmũndũ tũngĩ rĩu ningĩ twaciarĩrwo ningĩ tũretwo tuktuk we nao nĩ maingĩra nao marenda marima wona rũgano tukutuku nake nĩ aciara boda boda nake arenda kĩ o irima na ciamani nake ha na no Nairobi ĩno na no Nairobi ĩrĩkũ na tegithi na tegithi na Nairobi ĩno ndwĩmomora nyũmba ya mũndũ ũkiuge rĩu ĩno nĩwe gũtuĩka nĩwe gũtuĩka handũ ha gũkuĩra tondũ nyũmba ciarĩ kuo na ciarĩ planned inyuĩ nĩ inyuĩ mwakora nyũmba nĩ inyuĩ mwakora nyũmba na mwakora ma stage mathondeketwo andũ aya hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ mũndũ wetagwo Mandevu rĩ tuokire tũkĩmathondekera plan njega mũno tũkĩmera inyuĩ andũ a matatũ rĩ harĩa Kencom gũtirĩ mũndũ ũrĩrũgamaga nĩ gũka ahurĩtie kĩrĩa arahuria athiĩ athiĩte agathiĩ akoya GPO agathiĩ akoya Kenyatta akoya kĩrĩa kĩngĩ oya tuga tũkĩmera ngari rĩ mũgetaga ngari harĩa mũhithe tũgĩcoka tũgĩthiĩ na Kencom tũkiuga na hau Nyunjure ona haha no tweherie andũ aya ngari tũmwe parking ya Njenga wathiĩ hau rĩ ona ũkarigwo rĩu nĩ atĩa tondũ rĩu nĩ twageria kũmera Kencom nĩ kuoya andũ na gwĩka atĩa na gũthiĩ Mandevu ageria kũmabanga Mandevu ageria kũrehe system Mandevu arĩ ũ o wa Double M Mandevu arĩ wa ngari ici ciĩtagwo Double M oh ndũĩ Double M nĩwe wageretie kũbanga mĩbango ya matatũ na kuonania ũrĩa mũndũ wa matatũ ĩĩ Mandevu rĩu ageragia kũbanga atĩ mũndũ wa matatũ no akorwo mũndũ mũtheru no akorwo ena tai no akorwo nginya ngari ĩkĩrĩhio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũthii no atwarwo ngari-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ya gĩtĩo nĩwona rĩu nĩguo ageragia kũbundithia andũ acio nĩgetha moke moete mũhiano ũrĩkũ Mandevu oka rĩ agoka agathondeka agoka akarĩra mũno City Hall akoiga niĩ mwenyewe nĩ niĩ ngũtongoria tũgakĩmwĩtĩkĩria thutha wa thikũ igĩrĩ ithatũ Njenga rĩ ngari rĩ ona woka Kencom ndũngĩona harĩa ũkũgerera matatũ nĩ ihingire hĩndĩ ĩyo kwarĩ rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo tũraria hĩndĩ ĩyo Mandevu ageragia kũrehe hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa 205 206 akũo nĩ hĩndĩ ya Kibaki oro rĩu 206 207 hau ũguo nĩguo tũrageria kũmabanga na 204 rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩwaigua rĩu ningĩ rĩu nayo kũrĩa kwa KBS nĩ marega kũingĩra o aya nĩ marega kũingĩra na nĩ moiga nĩ kwamba kũu Harĩa bus station bus station nĩ mathiĩ magaya mwena ũrĩa o andũ a matatũ magaya mwena ũrĩa na merigĩria nĩwaririkana bus station kwarĩ kĩwanja kĩngĩ kĩarĩ harĩa megaya hau gwatuĩka nĩ cia Ngong'wanga nĩ cia Kwanga Korogocho na maciamani marĩ oha o maciamani maciamani mau matiaga me hau rĩu he wa Ngong'u he wa irima rĩa kũrĩa kũngĩ athuri aya tondũ mathondeka ũguo rĩ nĩo mathũkia Nairobi rĩu hĩndĩ ĩno ũraigua mbara ona mbara ĩyo ũngĩhota kũhũrana maciamani matarĩ marehera ũciamani mbara ĩyo ndũngĩmĩnina tondũ mũndũ nĩ arenda andũ ake makorwo meha na ndakũhe ũhoro wa Moroline ndakwĩra yatũkanĩte no nĩ mũira maita maigana ciaho ithano ciaho ithano na nĩ ma nĩ atwĩrire tondũ twanakorwo mbara-inĩ ĩyo na twanakorwo nginya macira-inĩ macio rĩu ũhoro ũcio Njenga ona Nairobi ĩkĩendaga kũplanwo no ĩplanwo tondũ plana meho City Hall anake arĩa mandĩkĩtwo na madigiri na kĩ arĩa twĩ nao maplana nĩ aingĩ mũno na nĩ twamarutaga nja tũkamera thiĩ mũplani Nairobi nĩ kũhuana atĩa na ũhoro ũcio ũgeka atĩa koguo Nairobi oguo tũroiga nĩ atĩ no ĩbangwo nĩwanyita no kũbangwo thĩinĩ Nairobi ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhotekana wewe wagĩa na kamatatũ niĩ mwenyewe nĩ ndarĩ na matatũ niĩ mwenyewe kwanja tũmatatũ twakwa rĩ twarĩ tũrĩa twakũrorana to face me ĩni tondũ mũndũ aroga ũguo kona ĩni mũkarorana ũguo mũgaikara mũroranĩte twakuaga nginya harĩa hetagwo Development House tũthiĩte South B na watongire tene warĩ ũhoro wa 1980 79 hau ũguo atata nĩwanyita rĩu mbere ya thirikari kũgarũrwo no ũrakua andũ gũkũ bas one rĩu ciati ũngĩ na hĩndĩ ĩyo na gũtiarĩ mũhatĩkano gũtiarĩ mbara gũtiarĩ kĩ no rĩu ngari cia matatũ no irongerereka Nairobi nayo ndĩrongerereka City Father teke tũkũria atĩrĩrĩ Michael ta tũcorere Nairobi wega uge atĩrĩrĩ ndĩna bata na barabara cia kuma barabara ya kuma gwitũ Nyĩrĩ yũkĩre Thĩka Murang'a kwa Michael ũke ũguo Thika Road ũke ũguo Pangani ũitĩke Grove no twende ũtwĩre stage yao yarĩ kũ bara ĩno ya Waiyaki Way stage yarĩ kũ na gũkũ Ngong'u stage yarĩ kũ ya kuma Mombasa Road na Hinjogo Road stage rĩ tondũ kũratuĩka ciarĩ kuo nĩ inyuĩ mwaire mamĩa maya ũngĩenda kũmenya nũ wangunĩkire either thirikari ĩrĩa yarĩ kuo tũtigũtĩa tũkĩmĩgwata kana inyuĩ mwarĩ mamĩa mĩaka ĩyo 25 tĩ inyuĩ mwaiya Nairobi ona ngĩongera hau ndĩritũ aigo nĩguo acokeria wega njamba wĩra kĩũria kĩu rĩ atũgũtha akiuga machairman ndĩrenda kũmũrĩra nĩo Nairobi onokorwo nĩ thũkĩtio nĩ kanjora atĩ inyuĩ chairman gwatuĩka inyuĩ nĩ ithuĩ na ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ nĩ inyuĩ mũthiaga gũcaria marima mathũkirie Nairobi ĩno gũtirĩ andũ angĩ ndũgethe nĩ makansora na ngũkwĩra na ngũhe sababu nĩguo ahote gũcokia gĩaku atwĩre stage yakĩtwo ĩyo ya Kenya Bathi oiga ngũmũhe ũhoro wayo yothe yakĩrĩtwo karũrigi atĩ ndũngĩkĩra ũingĩre gwa Kenya Bathi thĩinĩ kũrĩa Kenya Bathi ciakuagĩra harĩ karigi harĩ ũngĩakĩrire ũingĩre gũkũ nĩ wanyitwo ĩyo nĩ waroiga atĩ nĩ maregire kũingĩra gũtirĩ ĩngĩ Nairobi stage o tiga ya Kenya Bathi Kencom ĩyo aratũhe ũhoro wayo Kencom na Ngiro House ciothe hau hatuĩkĩte ngari yoka ĩgakua ĩgathiĩ ũcio nĩ ũhoro wa ma na nĩguo ciĩkaga na ikaigĩrwo andũ City Hall yenyewe aya magĩkorwo aya nene nĩ marenda kũingĩra biacara-inĩ ici ngwenda ũnjĩre kwĩna City Hopper kwĩna Kenya Bathi kwĩna Matefu kwĩna City Sato kwĩna Metro no oigo ngari ĩmwe ndarera andũ atĩrĩrĩ ti ngari ĩmwe ciaheagwo raini ũngwenda ume kuma kona-inĩ ĩrĩa ũthiĩ nginya harĩa mbere ũnjĩre kana ngari icio na cingĩigwo igĩrĩ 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 kana no ciiganĩre Ndĩritũ ũrore Njenga no matirĩ makorwo na purani ona ĩmwe koguo othe atwĩra kwarĩ kwa mũthũngũ wa Kenya Bathi Isiri na gũkũ gũkũ kĩrĩa kũrĩa mandĩkĩte makoiga atĩrĩrĩ tondũ matatũ nĩ tũracirehe rĩ mwĩ planning-inĩ tondũ gũkĩrĩ planning cia Nairobi iria tondũ Kenyatta ũkoraga akiuga Dandora gwakĩtwo andũ arĩa marĩ Mathare mathi magaikare kuo na gũgakwo na gũgekĩrwo tũnyũmba rĩ na gũgekĩrwo rami rĩ inyuĩ kũrĩa mwakĩte mũgatũtigĩria tũgaka stage kana ti inyuĩ kana ti kanjora marĩire iwanja icio ũtwĩre kĩwanja kĩna rĩ gĩatigĩtwo gĩgagwakwo stage Ĩ nĩho ngari ciothe igoka cigwo tondũ gũtirĩ stage Nairobi. Haya, tũgĩcoka tũkĩona matatũ nĩ mwoka mũno, tũgĩciria twĩ ta hĩndĩ ĩyo tondũ mwarĩ na mĩa, mũgĩciria mwĩna mĩa mũkũhĩtũkia ngari ciothe ithondekerwo harĩa irĩrũgamagio ciarĩkia kũita andũ Nairobi, igetagwo ĩmwe ĩmwe, ĩ tondũ gũkĩrĩ harĩa ciagĩrĩirwo nĩ cigwo cigokaga gwĩtwo ĩmwe ĩmwe. Mũgĩcoka mũgĩthondeka kũrĩ andũ a taxi nao marĩigaga ngari ciao. Magĩcoka ũtwĩre atĩrĩrĩ, no wahĩtũkirie barabara ciothe cigagwo personal car. Na tene niĩ ngĩũka Nairobi ndĩ kamwaka nĩ ndoĩ atĩ kũndũ gwaikagio tũnyamũ ndonaga tũgĩikio ciringi rĩ, twathire kũ mita tũmita tũu twathire kũ na tũgĩthiĩ mwarĩ kũ? Ĩ tondũ rĩrĩ tũgĩgĩthiĩ rĩ, mwakĩrĩ o kuo, ithuĩ twokaga thenema tũgũkũ kuona. We na waingĩrĩte hĩndĩ ya matatũ rĩ, waingĩra matatũ-inĩ rĩ? Matatũ? Matatũ ndaingĩra 2001. Oh, tũrĩ o tũkĩrĩa mandathi Nairobi 2001. Maiko nĩ wakĩona koguo nĩ kũrĩ handũ makorana 2001, mũthuri ũyũ nake aritaya 2007. Rĩu rĩ kuo nĩ mwakorana. Koguo kwĩ handũ nĩ mwakorana. Ndiakĩmũkorera rĩu mahĩtia mekĩte, mahĩtia mau nĩmo ndĩrenda atwĩre atĩrĩ, na nĩ wamũria kĩũria kĩega, rĩu atwĩre icio ciothe atwĩre. Ta twĩre thitĩnji rĩ. Stage City father, tondũ ithuĩ tũtiũĩ. Wagweta 1969, ndaririkana muma gwĩ cai njiguaga 69 nĩ wamakia mũno. Stage ciarĩ kũ? Amba ũtige rũgama hau, nĩ gũtũhe stage icio ciothe. Reke tũikĩrie, reke tũikĩrie nĩguo ũhote tũgĩcoka ũhote gũtũhe ũhoro gĩtaũ. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ mũthenya ũmũthĩ, tũkĩaria ũhoro wa wĩgiĩ mĩbango ya Nairobi na ũrĩa Nairobi yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩbangĩtwo, atĩ stage ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciha, andũ a tegithi magĩrĩirwo nĩ gũkorwo meha, andũ a mbathi magĩrĩirwo nĩ gũkorwo meha, nĩ ha Nairobi yatereire makinya ũũ atĩ mũthenya wa ira nĩ tũronire ũrĩa kũrahanire na ũrĩa andũ marathĩnĩkire. Tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Tũgĩcoka no tũgũkorwo tũkĩrora mawoni manyu, na andũ amwe marauga, he ũmwe ũrauga arairwo araborwo, araborwo agĩkinya mũciĩ ararĩ mũhũthũ mũno nĩ kũborwo. Arĩa ũngĩ ũrairwo cabi akinya akinya kũhingũra kanyũmba arakora cabi nĩ ĩirwo. Reke tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.